Riri mambura ma thigũkũ na mwaka mwerũ mathiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria mũingĩ kuma ituri ngũrani nĩ ũthiĩte na mbere na kuonania wendo kũrĩ andũ arĩa matehotete na njĩra ya kũmatuga na iheo o ũndũ ũmwe na gĩa kũrĩa. Makĩaria marĩ mwena wa Pondamari gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro hingo ya gũtuga ciana iria ciũraga matũũra-inĩ. Andũ a wendi mwega kuma kaunti ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari nene iria cia kaunti gũthugunda njĩra cia kũnyihia namba cia ciana iria ciũraga mataũni-inĩ. Tũrera Akenya aitũ othe matũteithĩrĩrie thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũtige gũkorwo na ciana iraikara gũkũ thĩinĩ wa gũkũ ũguo street-inĩ, tondũ nĩ ũru mũno mwana agĩkoma heho-inĩ. Kũringana nao ciana ici irĩ na iheo kĩhĩri na irabatarania wa gũcinyita guoko nĩguo ikũrie taranda iria irĩ nacio. Kitu yenye na support hivi hao watu watuangalie, vijana wengi wako na talent, iko mwenye ako na talent ya bori nini. Kama mimi rapa iko fiti, naweza piga rap, inaenda hivi, wacha kadogo tu, wacha nipige basi karap, inaenda hivi. Moja mbili tatu ukubali Mr. Grace live bila tries matatizo na check piga goti lako receive video prize matatizo na spec cheki niko sawa boza nine wacha fiki nine wacha ukubali ni lazima kama nyama choma eli Yesu emunyalo eli Yesu emunyalo. Makĩria ma ciana igana rĩmwe nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra ũteithio ũyũ kũrĩa rĩtanarĩkĩtio kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũririkana na kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo na andũ arĩa matehotete makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Rĩu tũrera Akenya aitũ tũteithanie harĩa hothe ũngĩhota. Wona mũndũ ũrahoya kĩndũ na bara ũkamũteithia, to mũhaka ũmũhe mbeca, kaba ũmũhe irio na gĩa kũrĩa, ũmũhe gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, no korwo ndarĩ na ũikaro ũkamũhe ũikaro. Ũteithio ũyũ nĩ ũkenereirwo na njĩra nene nĩ ciana ici ikiuga ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩmahatĩrĩirie na njĩra nene. Si hatuna uwezo huku street, kupata pesa ni shida, chakula ni shida, but sasa kenye tu tunaweza ni kushikilia talent zetu. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.